Nĩ thikũ 15 itigarĩte mbere ya gĩthurano kĩnene kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũgatabanio tarĩki 9 mweri-inĩ wa kanana. Ateti makĩgeria kuoya ndagĩka iria itigarĩte kũmatha kura, atongoria makanitha-inĩ matiganĩte nao moete mweke ũcio gũthaithanĩrĩra bũrũri ũkorwo na thayũ mbere, hĩndĩ ona thutha wa gĩthurano kĩnene. Atongoria aya morĩtie arũmĩrĩri ao mathikĩrĩrie arĩa maretha kura no matikareke marehe ngayũkano gatagatĩ kao ona kana mamahe kanya ga kũmahũthĩra gũkanĩrĩra na ang'ethanĩri ao. Tũgĩe na ithurano cia thayũ na tũige ũrũmwe nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, na bũrũri witũ ũthiĩ na mbere na tũhote kũhũrana na mathĩna na moritũ marĩa marĩ kuo, na Ngai arĩ mbere nĩ tũkũhotana. Na Ngai aira a Ngai nĩ ũndũ wa kũgĩa na thayũ mbere ya gĩthurano na hĩndĩ ya gĩthurano na makĩria ona thutha wa gĩthurano, andũ othe makorwo na thayũ metereire maumĩrĩra ma gĩthurano thĩinĩ wa mĩciĩ yao matekũrũa na matarĩ na burugu oro ĩrĩkũ. Maugĩte ihinda-inĩ rĩrĩa rĩtigarĩrĩire Akenya mabataire gũkorwo magĩcũrania na kũrora na kinyi cioneki iria makoretwo makĩreherwo nĩ ateti nĩguo mweri-inĩ wa kanana makahota gũthura mũtongoria kũmarũmbũiya na njĩra nginyanĩru. Tũtikathure mũtare wa kĩthaka, nĩ tũthure mũtamaiyũ, nĩ tũthure mũkũyũ ũrĩa ũngiuma kĩndũ kĩega. Ngai arotũteithia na atuiguĩre tha. Tũtigathure mũtare wa kĩthaka, nĩ tũthure mũtongoria ũrĩa ũgũtũtongoria nĩgetha tuone maendeleo. Tũgĩthiĩ gũthurana mweri 9, tũtigathurane na nda citũ, nĩ tũthurane na ciongo citũ. And leaders who are committed not only by word but by action and very well stipulated economic strategies that will lift our people from the darkness of poverty, famine and drought. Ateti magĩthiĩ na mbere na kambĩini ciao morĩtio matigĩrĩre to kura marahoya ĩndĩ mahũthĩre mĩcemanio ĩyo kũhunjĩria mũingĩ bata wa thayũ na ũrũmwe na nĩguo kweheria guoya ũrĩa mũingĩ ũngĩkorwo naguo wa ngahĩha gũtuthũka hĩndĩ ya ithurano. Na makĩria ona yuthi aitũ nĩ tũngĩmahoera matikahũthĩrwo nĩ ateti ũhoro wa mbara. Turetia ithurano cina thayũ. Ke twĩtĩkĩrie andũ mege campaign, ũthikĩrĩrie mũndũ uge ũrĩa arenda kuga. Mũthenya wa kũthiĩ gũikia kura nĩ woka athiĩ gũikia kura. Billboard ĩtigakorwo ĩvo, ũgakorwo oro wiki kathandũkũ-inĩ, ũthure mũndũ ũrĩa ũkwenda. Tũgĩe na thayũ mahinda ma campaign, tũgĩe na thayũ hĩndĩ ya gũikia kura, na tũkagĩa na thayũ ona resort ciauma. Tũkwenda andũ arĩa mugĩte tũmũthure, twamũthura tũmuonaga gũgĩkĩa gũgĩtuka twehũgũra ũguo tũkamuonaga nĩgetha tũtaraca tũrĩa tũtarĩ twara tũthondekwo wega. Na tũtira, ni I don't think kana tũrenda mũtũheage mbeca cianyu. Tigai gũtũhe mbeca cianyu, ikarai nacio. No twĩtiei mbeca ithuĩ, twĩtiei ideas, tũnyitane moko wega. Ihoya rĩao rĩnene kũrĩ ateti nĩ mathũrime mĩario yao kuona rĩu itigarĩtie oro thikũ nini mbere ya gĩthurano kĩnene. Mĩario ĩno ĩrĩ na ũhoti wa gwaka kana gũthũkia bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.